maruma Bishop Ben makiuga ati angena atumia ingi anga ni aria anyua njohi muthuri gwetwa Nuhu ndaga mithabibu gwake ndaga kindu kingi na mari ndugu nene muno na Ngai na mithabibu ni Ngai wa mikuragia kauria mbura mithabibu ya Nuhu oyaga karinda akenyuira njohi anyuaga njohi ta utakwaga bata na nginya Ngai agetha mundu uria muthingu muno ngiaka thabina onire no Nuhu muri gukomete handu ucio noyo ngiathikira Ngai amwokire thabina mutumia mumaraya okite ihenya tengeretio na mahiga ni andu Jesu akimera atiriri mundu tari wehio ihiga riu aguthe mutumia uyu andu othe no kura morire kwa sababu hakuna aliye mkamilifu gutire mundu muthingu thino no weto nuremetwo ni kuruta wira uria Ngai akuheire wira waku no gucuthiriria andu uria mareka ona ni mararathimo kauga mahoyaga ngoma ugikorwo nduri werwo ni hoyaga ngoma umenye we nduri urakinyanira nduri uratonga muthenya uria ugatonga no ukerwo hoyaga ngoma ginya ni andu anyu aria wanateithia Illuminati tondu Ngai ni muthini we uturaga winamiriire uguo uroretie thuno iguru uiturumithitie kiongothi ukirira Ngai aguteithie no aina muka wakora Bishop Ben ni ararathimirwo kambia kugai ucio no Illuminati tondu Ngai waku ni muthini na ndungithi kwa mundu kururaga andu acio kana ni maruta wira na tiwo mandikite reke Ngai we mwene amoragie ni warutira wira wakwa weri wira uria hetwo ni Ngai ni urutite nigetha uthio karora uria ungi maundu mariekaga ukimucuthagiriria uguo fanya kazi yako yenye Mungu amekupea kila mtu amekuja hapa duniani kwa sababu he muthenya ugakia ndata icio waragia cia mundu na nduri na manacio muthenya umwe wirwo cire ni tukeretio ni ciiko cia Bishop Ben nginya aria matathiaga kanitha gwake na angitwita kana ni thaa thita cia tuku tugutengera nginya kuu tuthi tukaigua uria arauga na twahotha ngiri imwe ni aku make sure ciringi 500 ni ateithia muthini na ndateithagia andu na kimenyano mundu wothe uwi wira uria Bishop Ben anaruta nie ni ngenagio niwe nginya ngarira